Thutha wa gukorwo orite kwa ihinda rĩa thikũ 4 na kuria acokire kuoneka muthenya wa Kiumia atiganĩirio kaunti-inĩ ya Kwale gũkũ gĩcũa-inĩ, rĩu Mwambili Mwagodi aroiga mũtũrĩre wake ũrĩ ũgwati-inĩ. I'm very fearful for my life right now. There are people who are after me, who are sent by this president. Nimenyimwa kuandika OB hapa. I've been denied a chance to write an OB, and now I have to depend on my lawyers for the next step of action. Mwambili oigĩte arĩa mamũnyitĩte mĩgwate mamũhingĩrire nyũmba bũrũri-inĩ wa Tanzania, kuria mamuohire maitho na kuria mamũragia ciũria ciĩgiĩ thirikari ya Kenya. Na kitu cha msingi ambacho walikuwa wanataka kujua tu ni mimi Mwambili niko na shida gani na Rais Ruto. Hilo ndio jambo ambalo walikuwa wanataka kujua zaidi. Mimi niko na shida gani na Rais Ruto. Oho aroiga andũ aya arĩa mamũnyitĩte marĩ a Kenya na mamwĩrire atige kwarĩrĩria igũrũ rĩgiĩ wathani wa bũrũri wa Kenya. And these people were Kenyans because mimi nimeishi Tanzania muda mrefu. Wa Tanzania najua lafudhi yao na lafudhi za Wakenya nazifahamu. Yaonesha wazi kwamba mambo ambayo hayawezi kufanya hapa Kenya sasa wanatumia Tanzania kuwafanya Wakenya kule. Mwambili uria ogwekinyetie ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ Mombatha kwandĩkithia ndũmĩrĩri aroiga nĩagĩrĩirwo kwandĩka ndũmĩrĩri. Wakili wake akiuga OCS wa ceceni ĩno oigire matirĩ na ũhoti wa kwandĩka ndũmĩrĩri yake. We've been with the OCS today to ensure that Mwambili has recorded a statement, but according to the OCS, they do not have jurisdiction to receive the complaint, but we are not going to end it here. We are still going to follow up on the same. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.